Kuringana na murugamiriri munene wa bengi ya Equity niwe James Mwangi, ugashiru wa wonjorithia umanite na bengi o kuhimbiria uruti wira wa kiriu o hamwe na kunyihia mathogora ma mahuthiro ma bengi ino. 264 billion shillings being moved digitally, electronically within just a span of 1 year. That starts showing the confidence and trust in digital money. No ona kuri uguo wonjorithia wa bengi ino ni ugumirwo ni mathina maingi na hathara honge-ini cia iria ciri bururi-ini wa South Sudan kumana na hahu cia ugitiri iria cikoretwo bururi-ini ucio. We have had headwinds in South Sudan, where South Sudan, if you look at deposits, we are down 69%, loan book we are down 91%, and of course profitability we are negative 112. Harĩ mĩtaratara ĩrĩa bengi ĩno rĩu ĩhĩmbĩirie kũnyihia hathara ta ici ona kuonjorithia makĩria nĩ kwamba mĩbango ĩrĩa ĩrongoreirie kũruta wĩra kahinda karaihu nĩgetha mwĩhoko ũcoke kũrĩ onjorithia na aigi kĩgĩna bengi-inĩ ĩno. Look at the funds that invested. We now have taken a very long-term view investors in the bank. When you look at NOFAD, they said we can guarantee 25 years. Wonjorithia wa bengi ĩno kũgerera thimũ cia moko naguo no ũthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio ũndũ ũrĩa ũcangĩire wongerereku ũyũ wa baita. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njuguna Wang'ang'a.